Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio ũguo nĩ thaa 1 ĩgatigaria ndagĩka 25. Mothe nĩ mũthenya wa gatano, nĩ mweri 24 mweri-inĩ wa Januari. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Tũkĩambia na ngathĩti ya Gĩthweri, ngathĩti ya Taifa Leo, maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa ĩhete warie. Sera za Trump zitalemaza nchi maskini duniani. Uchaguzi wa AUC ndio utaamua mustakabali wa ushirikiano wa Ruto na Raila Odinga. Pacha wadaiwa kuuawa kutokana na imani potovu. Afueni kwa Mishra, koti ikizima mali yake kupigiwa mnada. Vurumai ya zuka, maafisa wakiharibu mchele wenye sumu. Wakulima wa Kajiado walia hali mbovu ya barabara muhimu. Moto mwingine wazuka Isiolo. Waandamana siku 4 kuhusu aliyetoweka Nakuru County. Wakenya wala nyama kwa wingi licha ya bei kupanda Januari. Orina alivyoteuliwa kwa tuzo ya mwalimu bora kote duniani. Ranguma na Kidero hatarini kupoteza ardhi ufuo wa ziwa Victoria. Kundi la vijana lazima serikali kustawisha ardhi. Shule zategemea mikopo, serikali ikikosa kutoa pesa. Maafisa wakuu wa ODM watetea wanaounga serikali kikasuku. Mashirika yapinga mswada unaompa rais kibali kuiba wabunge kutoka upinzani. Bonasi ya miwa haikutolewa na serikali, adai William Ruto. Kenya yahisi joto, Trump kutua Ikulu. Na ũhoro ũcio nĩguo ũkĩhetwo warie ngathĩti ĩno na ĩgekĩrwo mbica ya Donald Trump na ĩkandĩkwo Kenya yahisi joto. Kenya imeanza kuhisi joto kutokana na sera za Rais Donald Trump za kuondoa Amerika katika shirika la afya ulimwenguni WHO, na sasa inachunguza mikakati kuimarisha mifumo yake ya afya na kushughulikia changamoto zinazoweza kuibuka kutokana na uamuzi huo. Taifa hili la kumbwa na pengo la ufadhili wa bilioni 40 baada ya Amerika kujiondoa WHO. Haya, marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation na ndĩna ngathĩti ithatũ rũcinĩ rũrũ. Rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard. Rũgano rũrũ rwerĩ, ngathĩti cierĩ ciĩna rũgano rũringaine. Nĩ mateta na makaya ma Chief Justice Martha Koome. Rĩu nĩwe ũrakaya, nĩwe ũrateta, nĩ tondũ nĩ arĩkĩtie kwehererio arangĩri. Andũ gĩkĩro ta gĩkĩ kĩa jaji na ũrĩa ũgĩkoragwo arĩ president wa igoti ikaru, nĩ makoragwo marĩ na arangĩri a borithi, no rĩu Koome nĩ amakĩte na akamaka biũ ta metha tondũ nĩ arĩkĩtie kwehererio arangĩri aya. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria maũndũ maya mothe na ĩkoiga atĩ, nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ, Koome nĩ andĩkĩte marũa make ma mateta kũrĩ Inspector General wa borithi na akandĩka marũa ta maya kũrĩ Minister wa Interior, no agacoka akerwo ngoja ndũtunyĩtwo arangĩri, atĩ arangĩri acio kana borithi acio nĩ gwĩtwo maretirwo nĩgetha mathiĩ mathomo, nĩgetha mamenye kũrĩa mangĩambatĩrio ngathĩ, atĩ nĩ gwĩtwo maretirwo nĩgetha magathomithio. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ya The Standard, rĩu nĩruo rũgano rwa page 1 ngathĩti ya Daily Nation. Alarm as Koome security withdrawn. Ngathĩti ya The Standard, Chief Justice kicks up storm over security. Ũririkane ti rĩa mbere, tũraigua abithaa mũnene wa magoti agĩtunywo arangĩri. Nĩ kwa kĩũndũ ta gĩkĩ mwaka mũthiru hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkĩte atĩ Masengeli nĩ etwo nĩ igoti rita rĩrĩ. Ũririkane o rĩngĩ Inspector General wa borithi, nĩ gwĩtwo etĩtwo nĩgetha atarĩrie maũndũ megiĩ andũ ana arĩa manyitirwo mĩgwate kũrĩa mwena wa Mlolongo, na hĩndĩ ĩyo, ũrĩa wanyitĩrĩire ta Inspector General no gwĩtwo etĩtwo nĩgetha atarĩrie maũndũ marĩa makoretwo ho, maũndũ megiĩ ũnyitani wa mĩgwate. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno ĩraiga horror of workers abuse abroad. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria mathĩna na kĩgirĩko kĩa makiri ma aruti a wĩra arĩa moimaga bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa mathiaga mabũrũri ma nanja, na mũno aya nĩ andũ arĩa makoretwo magĩthiĩ mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu. Andũ aya mathiaga mabũrũri maya merĩirwo mĩaramano mena mwĩhoko wa ũtonga na maũndũ gũkorwo makĩgacĩra, no ngathĩti ĩyo nĩĩroiga andũ aingĩ makoragwo makĩrĩra na magacoka gũthĩnĩka mũno, magathiĩ gũtuo ta ngombo. Kĩĩranĩro kĩrĩa makoragwo merĩirwo na maũndũ marĩa makoragwo matanyĩte magacoka gũtuĩka nĩ mathongomana. Aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ maraikara mahana tarĩ ngombo mabũrũri-inĩ maya ma ũgeni. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya People Daily, na macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Reke twambĩrĩrie na ngathĩti ya The Standard. Chief Justice Martha Koome nĩ atunyĩtwo arangĩri a borithi o rĩrĩa namba ya borithi arĩa makoragwo ũtungata-inĩ wa magoti nayo kũratuĩka nĩ nyihĩtio mũno mũno. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ borithi arĩa marangagĩra Koome nĩ mareritwo maretirwo na maretwo headquarters marerwo mamweherere na kĩkĩ kĩroneka karĩ kĩũndũ oro kĩngĩ gĩa kwagagia kana gũgĩkorwo kana kĩũndũ gĩa gũthinikĩrĩria rũhonge rwa magoti. Koome nĩ arĩkĩtie kwandĩka marũa ma mateta. Marũa maya nĩ amandĩkĩte kũrĩ Minister wa Interior Kipchumba Murkomen na agacoka agatetio mũno nĩ ndeto ĩno ya kwehererio arangĩri na o rĩngĩ akoiga maya nĩ maũndũ marekwo ma kwehereria guoya rũhonge rũrũ rwa magoti. No thirikari nĩ ĩroiga atĩ borithi aya a Koome ti kweherio meheretio, atĩ borithi aya nĩ gwĩtwo metĩtwo nĩgetha matwarwo training ya maũndũ megiĩ promotion na atĩ nĩ gũtũmĩtwo abithaa angĩ anyitĩrĩri. Rũgano rũrũ rwa Koome nĩ tũgũkorwo tũkĩrũthoma wega ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ihinda-inĩ o rĩu. Andũ ana arĩa manyitirwo mĩgwate kũrĩa mwena wa Mlolongo o Dithemba 16 mwaka mũhĩtũku. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria koiga atĩ matirĩ maramenyeka nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa marĩ. Aya othe nĩ arũme na arũme aya ana manyitirwo nĩ andũ monekaga wega nĩ borithi, ona gũtuĩka borithi nĩ marakana andũ nĩ makoretwo makĩruta ũira na makoiga andũ arĩa mamanyitire gũtirĩ nganja ciĩho. Aya mamanyitĩte nĩ borithi na magĩcoka gwĩkĩrwo ngari magĩthio nao, no nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ kuma hĩndĩ ĩyo matirĩ mamenyekana kũrĩa marĩ. Gũtirĩ mũndũ ũĩ kana me muoyo kana nĩ moragirwo. Kwĩna kĩeha kĩnene na wagagu tondũ borithi o nĩ maroiga atĩ tio mena andũ aya, na borithi ona magathiĩ na mbere na makoiga ona matiũĩ kũrĩa marĩ. Na ndeto ici rĩu nĩ ithiĩte nginya igoti-inĩ kũrĩa Inspector General wa borithi o ũndũ ũmwe na mũnene wa DCI wĩtagwo Mohamed Amin makoretwo magĩtwo gũkorwo magĩcokia ciũria cia andũ aya gũkorwo nĩ manyitĩtwo mĩgwate na makaga. No acio erĩ nĩ mang'athĩtie matikoretwo magĩtĩa thama njeci cia igoti. Mũthenya wa iyo igoti nĩ rĩroigĩte o rĩngĩ atĩ aya erĩ nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ igoti-inĩ nĩgetha makorwo magĩcokia ciũria ciĩgiĩ kwagwo kwa andũ aya, na igoti rĩkaheana thikũ 7 aya makorwo magĩkinyia magoti-inĩ. Aya nginyagia rĩu matirĩ mekinyia magoti-inĩ na gũtiũĩkaine wega kwa ihinda rĩrĩ ona kana ihinda rĩrĩ mahetwo nĩ igoti rĩa gũgĩkorwo magĩthiĩ mbere ya igoti gũcokia ciũria, kana ihinda rĩu nĩ megũgĩkorwo o rĩngĩ magĩtĩa thama ĩno. No ona borithi magĩthiaga na mbere na kuga atĩ tio manyitĩte andũ aya mĩgwate, andũ othe nĩ maroiga macio nĩ maheni. Andũ aya manyitirwo nĩ borithi. Mũkana ũyũ wa borithi nĩguo ũronania ũyũ maroiga atĩ matiũĩ. Mũkana ũyũ nĩguo ũronania atĩ ũnyitani ũyũ ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere, maya nĩ maũndũ matarĩ ma kĩwatho. Andũ aya, ngathĩti ĩno ĩgatarĩria, manyitirwo mũthenya barigici na manyitirwo nĩ borithi kwanja ona ti borithi mehithanĩtie. Nĩ kũratuĩka aya manyitirwo nĩ borithi arĩa marĩ na uniform ihinda-inĩ rĩu. Famĩlĩ nayo ĩrĩ kũrĩa mwena wa Murang'a. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ĩna kĩgagayo kĩgiĩ kwagwo kwa mũndũ wao ũrĩa nake kũratuĩka ndarĩ oneka kuma mweri wa December. Mũndũ ũyũ etagwo Joseph Mũhĩa na kũratuĩka agirwo hĩndĩ ĩrĩa mwaki watuthũkire na mwaki ũyũ ũgĩcoka gũcina nduka ya kambuni ĩtagwo Modern Furniture Pacific. Ĩno nĩ nduka ĩrĩa ĩ kũrĩa mwena wa Ruiru. Nduka ĩno ya Modern Furniture Pacific nĩkuo Mũhĩa kũratuĩka arutaga wĩra. Mũhĩa nĩ bundi na ararĩ mũruti wa wĩra wa workshop ya nduka ĩno kũrĩa mwena wa Ruiru, na nĩ kũratuĩka atĩ rĩa mũthia onirwo hĩndĩ ĩrĩa mwaki ũcio wacokire gũtuĩka nĩ watuthũka na ũgĩcoka gũcina nduka ĩno. Koguo onekanĩte mwaki ũtatuthũkĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa gwacokire kũgĩa na mwaki nduka-inĩ ĩno ya Ruiru ya Modern Furniture. Mũhĩa kũratuĩka ndarĩ onekana. Famĩlĩ yake rĩu ĩna kĩmako kĩnene na famĩlĩ yake nĩ ĩroiga maũndũ maya mathuthurio wega. Ona nĩ kũrecirĩrĩrio no gwĩkorwo Mũhĩa nĩ kũhĩa ahĩrĩire mwaki nduka-inĩ ĩno. No Gibson Mũrage, mwene nduka ĩno, nĩ aroiga gũtirĩ mũndũ wonetwo ahĩrĩire nduka-inĩ ĩno yake, na atĩ tu kĩrĩa kĩonekanĩte kĩhĩte thengia wa itĩ na furniture iria ingĩ atĩ nĩ ngui, na atĩ borithi ona nĩ mathuthurĩtie ngui ĩno yahĩte na ĩgĩcoka ĩgĩteo. No haha hena kĩũria, kaĩ ngui yarĩ thĩinĩ wa warehouse thĩinĩ? Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩna kĩũria. Family ĩroiga Mũhĩa ararutaga wĩra nginyagia mathaa ma ũtukũ, na atĩ he hoteku arĩ thĩinĩ wa workshop ĩno hĩndĩ ĩrĩa mwaki wacokire gũtuthũka, na family nĩ ĩroiga gwĩkwo ũthuthuria nĩgetha kũmenyekane wega kana mũndũ wao ahĩrĩire nduka-inĩ ĩno thĩinĩ. Mũhĩa, ngathĩti nĩ gatarĩria, arutĩte wĩra gũkũ kwa Modern Furniture Pacific kahinda-inĩ ka mĩaka 2, na kwao nĩ kũrĩa Ngĩrĩma Village kũrĩa mwena wa Kandara, Murang'a. Nambanĩtie na kambuni ĩno ya Modern Furniture kuma hĩndĩ ĩrĩa kambuni ĩno ĩtongete gũkũ Nairobi. Kambuni ĩno yambĩrĩirie kũrĩa Nyĩrĩ, koguo mambanĩrĩirie na nduka ĩno kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa yacokire gũtuĩka nĩ yatambũrũkia honge ciayo gũkũ Nairobi, agĩũka gũkũ Nairobi. Mũtumia wa Mũhĩa etagwo Rachel Wangũi, nĩ aroiga nĩ marĩtie na mũthuri wake ũtukũ ũcio, na mũthuri wake akamwĩra nĩ ma ekũrara wĩra-inĩ, na mũtumia akoiga gũtirĩ nganja ciĩho, mũthuri wake nĩ amwarĩirie akamwĩra ararara wĩra, na no gũkorwo Mũhĩa arĩ o wĩra-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mwaki ũcio wacokire gũtuĩka nĩ watuthũka. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Deputy President wa tene Rigathi wa Gachagua nĩ mũndũ mũteng'erie mũno na ateng'eretio gĩsiasa na thengia wa gĩsiasa ũyũ no mũndũ wĩna maũndũ marĩa rĩu megũgĩcoka gũtuĩka nĩ megũtĩmĩra kũrĩa igoti-inĩ. President William Ruto nĩ aroneka rĩu nĩ atwarithĩtie tharĩko cia Gachagua gĩkĩro kĩngĩ tondũ rĩu nĩ arahũthĩra ciugo aterĩga kũhũthĩra agĩũkĩrĩra Gachagua ona maũndũ ma kwagũrwo gwa Gachagua ũririkane ndarĩaria. No akĩaria kũrĩa mwena wa Western President William Ruto nĩ aretĩte Gachagua mũici na akoiga ũyũ nĩ mũndũ ũtangĩhota wĩra-inĩ. Ndanagweta Gachagua na rĩtwa. No maũndũ mothe gũtirĩ nganja mũndũ ũrĩa ũrokagĩrĩrwo na mũndũ ũrĩa ũratharĩkagĩrwo na mĩario ti ũngĩ nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Gachagua nĩ ararĩrĩirio mũno nĩ mbũtũ ya president ĩrĩa ĩkoretwo ĩ icera-inĩ kũrĩa mwena wa Western. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũraragĩrĩrio tiga maũndũ hihi ma kũgwetwo rĩtwa rĩa Gachagua. Mũthenya wa ira ningĩ Gachagua kũratuĩka nĩ kũratuĩka nĩ araingatithirio biũ kĩama-inĩ kĩa UDA. Kĩama gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩkĩoneka kũmũingatithia no maũndũ maya marakinyanĩire wega. Mũthenya wa ira akoretwo arĩ deputy party leader, no nĩ araingatithirio kinyi mũthenya wa ira na gĩtĩ gĩake kĩracoka gũtuĩka nĩ kĩanengerwo Hasa Kithure Kindiki. No Gachagua rĩu ngathĩti ĩno ĩraiga kana ĩkoria kĩũria arokĩrĩrwo na njĩra nene ũũ nĩkĩ, tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka kĩrathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Riboti nĩ ĩroiga atĩ abithaa a thirikari ya Kenya Kwanza mena kĩgagayo nĩ kuona atĩ handũ ha Gachagua gũthirĩrĩkĩra ũrĩa matanyĩte nĩ hinya athiĩte na mbere na kũgĩa. Matanyĩte Gachagua aingatithio na arutwo thirikari-inĩ maũndũ make megũka mahohete athiĩ ahohereire athire, no nĩ mũgarũ gũthiĩte tondũ Gachagua kuma hĩndĩ ĩrĩa aingatithio thirikari-inĩ maũndũ make nĩ kwagĩra magĩrĩte na agathiĩ na mbere na kũgacĩra. No ona mũno kĩagago kĩrĩa kĩho nĩ atĩ uge wa Gachagua nĩ wambĩrĩirie kuoneka nginya nja wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Nĩ gweciragĩrĩrio ahota gũgĩkorwo akĩiguĩrwo tha na hihi akorwo agĩthiĩ na mbere na kuonekana na hinya gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. No ngathĩti ĩno ĩroiga abithaa gĩthirikari mena wagagu nĩ ũndũ wa kuona uge wa Gachagua rĩu nĩ wambĩrĩirie kũiguĩka na kuoneka nja wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Gachagua nĩ akoretwo akĩenda kuonanio tarĩ mũndũ mũkabira, na akoretwo akĩenda kuonanio tarĩ mũndũ wa mũkabira nĩgetha ndakagĩe na uge nja wa gĩcigo gĩake kĩa Mount Kenya. Kaũndũ gaka ga kũmuorota na kũmuonania tarĩ mũndũ wa gĩkabira nĩ kaũndũ ga kũmũiga tu harĩ o mũndũ ũkuoneka nĩ mũndũ wa gacigo kamwe. No rĩu maũndũ nĩ mambĩrĩirie gũcenjia tondũ nĩ aroneka ambĩrĩirie kũgĩa na mĩri na akambĩrĩria kũgĩa na arata nja wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Na rĩu ngathĩti ĩno ĩroiga mĩri yake nĩ yanjĩrĩirie kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na nĩ kwambĩrĩirie kuonekana Gachagua kaĩ agathiĩ ũguo akorwo ena mĩri ĩngĩgacoka gũtuĩka nĩ ĩkagĩa kana nĩ ĩgatuĩka kĩgio kũrĩ President William Ruto tũgĩkinya mwaka wa 2027. Mũndũ wĩ thĩinĩ mũno na maũndũ maya no ndangĩenda kũgwetwo, maya ti maũndũ marĩa mũndũ agwetaga agacoka akenda kũgwetwo rĩtwa. Nĩ aroiga mbũtũ ya President William Ruto nĩ yanjĩrĩirie kũinaina tondũ mĩcemanio Gachagua akoretwo nayo gwake kũrĩa mũciĩ wa Munyoro. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũmĩte kũgĩe na itebebia na gũkoneka rĩu wa Munyoro nĩ kwambĩrĩirie gũthio nĩ atongoria kuma nja wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Nĩ gũkoretwo gũkĩoneka kwĩna atongoria kuma mwena wa Kajiado, gũgathio nĩ andũ kuma mwena wa Isiolo, na he hĩndĩ kũrĩa wa Munyoro kũrathiĩtwo nĩ mũthabara wa kuma mwena wa Western. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩragithia abithaa a gĩthirikari toro. Gachagua mũthenya wa ira nĩ arathiĩte nenda-inĩ cia TikTok gũkorwo akĩaria na mũingĩ ĩmwe kwa ĩmwe, na gĩkĩ gĩ kĩũndũ kĩroneka kĩrĩ mũbango mwega na mũbango wake mwerũ wa gũkorwo agĩkinyĩra na kwarĩrĩria yuthi ĩmwe kwa ĩmwe. Yuthi maita maingĩ nĩ makoragwo nenda-inĩ ici cia TikTok, na mũno rĩngĩ na haha nĩwe gũkorwo akĩhota kwaria na andũ arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya. Gachagua nĩ ararĩtie ũhoro wa mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ, akaria maũndũ maingĩ megiĩ thirikari, nĩ ararĩtie ũhoro wa mũtaratara ũyũ wa SHA, na no aragwetete maũndũ megiĩ minister wa ũtungata wa mũingĩ JB Mũturi, na akoiga Mũturi nĩ kwagagio aragagio. Mũturi nĩ mũndũ onake rĩu thaa ici ũguo ũroneka maũndũ make thirikari nĩ kamatarathiĩ wega na makoneka mathiĩte na mbere na gũthũka o kuma hĩndĩ ĩrĩa orotire thirikari na akiuga thirikari nĩyo ĩkoretwo ĩgĩtabania maũndũ megiĩ ũnyitani wa mĩgwate. Gachagua nĩ aroiga atĩ Mũturi nĩ kũrumwo arumirwo nĩ President William Ruto hĩndĩ ĩrĩa agiririo gũthoma ndũmĩrĩri yake macakaya-inĩ kũrĩa mwena wa Embu. Nĩ ũkũririkana Mũturi akĩenda gũthoma ndũmĩrĩri ya President ya macakaya kũrĩa mwena wa Embu, andũ makiuga matikwenda gũthomerwo ndũmĩrĩri ĩyo, atĩ Mũturi nĩ ahũrĩirwo thimũ na agĩcoka kũikĩrio ciugo ndũrũ. Na Mũturi we nĩ agwetete kaũndũ gaka na akoiga nĩ okĩrĩirwo nĩ andũ anene thirikari-inĩ, ndamagwetete na marĩtwa, na akoiga atĩ nĩ eragwo nĩwe wabangĩte ũrĩa message ĩyo ya President ĩtegũgĩkorwo ĩgĩtĩkĩrwo na ũrĩa ĩtegũthomwo mathiko-inĩ kũrĩa mwena wa Embu. Na nĩ etetagĩra akoiga ona ndoĩ mbere ya mathiko kana nĩ egũthoma ndũmĩrĩri ya President, atĩ ndũmĩrĩri ĩno ya President acokire gũkinyĩrio aikarĩte thĩ akoria ingĩabangĩte atĩa ndũmĩrĩri ya President yage gũthomwo na ndiamenyaga Kana nĩ ngũkorwo ngĩneo ndũmĩrĩri ĩyo ihinda-inĩ o rĩu. Gachagua ngathĩti ĩno naiga nĩ agũthĩtwo igũtha na igoti rĩrĩa rĩregete kũrũgamia macira make ikũmi kana macira 10 ma gũkĩrĩra kũhagũrwo gwake. Mawakiri a Gachagua marendaga macira maya mambe marũgamio nginya hĩndĩ ĩrĩa igoti rĩa appeal rĩrĩtua itua kana panel ya majaji marĩa meheretie mũkana wa kũhĩtithio kwa deputy president mwerũ. Nĩ marendaga mamenye kana panel ĩno igoti rĩa appeal nĩ rĩkuga nĩ yambĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ marendaga macira maya ma kũhagũrwo gwake mambe marũgame nginya igoti rĩa appeal rĩa mbere yarie. No nĩ aragũthirwo igũtha tondũ ihoya rĩrĩ rĩake nĩ rĩracokire kũregwo nĩ igoti. Na ngĩthiĩ na mbere na maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, President William Ruto, ngathĩti ĩno ĩgatarĩria atĩ president nĩ aroneka arĩ mũndũ wĩna matũkũya na mũndũ ũroneka wĩna marakara matarahithĩka, ena marakara mahiũ. Ciugo iria President William Ruto aratamũka ica ikuhĩ nĩ ironania ũyũ nĩ mũndũ rĩu wambĩrĩirie kũgĩa na mathũgũta na mũndũ wambĩrĩirie kũrarakwo nĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere gĩũteti-inĩ. Rĩu ona nĩ ambĩrĩirie kwaria ũhoro wa kwagũrwo kwa ũrĩa warĩ deputy wa Kĩrĩgathĩ wa Gachagua. Ũririkane mbere president ndarendaga kwaria maũndũ maya, ona hĩndĩ ya Gachagua athinĩkagĩrĩrio mũno president akirĩte ki, no rĩu nĩ ambĩrĩirie kwaria na gũtirĩ ũndũ ũngĩ president araririe kana gũtirĩ ũndũ arĩtie mũno e mwena wa Western o tiga tu maũndũ maya megiĩ ũhoro wa Gachagua kũhamũrithio, na akoiga Gachagua nĩ mũndũ mũkabira, na agacoka akagweta mĩario ĩroneka rĩu nĩ ambĩrĩirie kũrarakwo nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. E gũkũ Western, president nĩ arahũthĩrĩte ciugo nditũ na akoiga Gachagua nĩ mũici na mũkabira wĩrigĩtwo. Mbũtũ ya president ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmuma thutha onayo gũkũ mwena wa Western, gũtirĩ ũndũ ũngĩ makoretwo makĩarĩrĩria na gũtirĩ mũndũ marĩrĩirie mũno gũkĩra Rigathĩ wa Gachagua. No Gachagua kiumia gĩthiru nĩ aroigĩte atĩ irumi ciothe wĩiguaga ikĩrumanwo nĩ mbũtũ ya president, atĩ matikoragwo marutĩte irumi icio mĩtwe yao, atĩ nĩ president we mwene ũkoragwo acibangĩte. Gachagua nĩ aratarĩirie akoiga atĩ o mũteti o mũteti ũrĩa ũkoragwo aimanĩte thutha na president nĩ andĩkagĩrwo karatathi, na karatathi gaka mũndũ akoragwo akĩrwo arũgama maũndũ marĩa ekwaria. Koguo waigua mũndũ akĩrumana thĩinĩ wa mbũtũ kana mũthabarĩ-inĩ wa president, maya nĩ maũndũ atarĩirio na akerwo ciugo iria ekũgweta, na akoiga o nake no gweragwo na no gwekĩtwo, no nĩ acokire kũgarũrũka na akĩũhĩga hĩndĩ ĩrĩa acokire kuona maũndũ marĩa eragwo oige nĩ maũndũ acokete kũgarũrũkwo namo. To Gachagua ũratharĩkagĩrwo nĩ President William Ruto hĩndĩ ya thabarĩ ĩno ya Western, ona Kalonzo nĩ ekorete agĩikĩrio ciugo ndũrũ. Kalonzo nĩ aroigĩte atĩ thikũ icio 5 cia president ici arathiĩte kũrĩa mwena wa Western, Kalonzo nĩ aroigaga maya ti maũndũ megiĩ maendeleo, atĩ nĩ president wambĩrĩirie campaign cia mwaka wa 2027. No president nĩ aroigire atĩ andũ nĩ matige kũharwo, atĩ tondũ bado ndambĩrĩirie campaign, na aroiga ambĩrĩria campaign andũ arĩa mambĩrĩirie kũharwo thaa ici ũguo hĩndĩ ĩyo nĩ kũra makora. Na president oho nĩ arokĩrĩire Kalonzo na aroiga Kalonzo ahana tarĩ mũndũ ũbũgũgĩte kana mũndũ ta mũgũrũki, nĩguo aroiga atĩ Kalonzo ahana ta mũndũ ũrũgĩte hakiri. Kalonzo nĩ kũria arorĩtie ciũria ciĩgiĩ bonathi ya ciringi ngiri ya ciringi mirioni 150. Ĩno nĩ bonathi ĩrehetwo arĩmi a igwa, na akoria bonathi ĩno ĩroimanĩte nakũ kana mbeca ici iroimanĩte nakũ. Na nĩrĩo president aroigĩte atĩ Kalonzo ndarĩ na mũtwe mwega. Maũndũ maya mothe nĩ maũndũ maronania wega atĩ President William Ruto rĩu nĩ ambĩrĩirie kũigua ũrugarĩ wa maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere kwĩgariũra gũkũ bũrũri-inĩ ma gĩsiasa. Gachagua we mwene nĩ akoretwo agĩikĩria president mĩguĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ahagũrirwo, akoretwo agĩikĩria president mĩguĩ mĩrũrũ mĩrũrũ, no president ndarĩ acokeria Gachagua ĩmwe kwa ĩmwe. Wĩra wa gũcokeria Gachagua ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ Icũng'wa, ũkarutwo nĩ Silvanus Osoro, Kasudi ũndũ ũmwe na Aaron Cheruiyot. No rĩu kuona president nĩ ambĩrĩirie gũcokeria Gachagua ĩmwe kwa ĩmwe nĩ kuonania maũndũ nĩ mathiĩte na mbere na kũhiũha. Gachagua nĩ aroigĩte atĩ mũbango wa president ũkoretwo wĩ wa gũikia gĩcigo kĩa Mount Kenya ngĩrĩrĩba-inĩ, na agatarĩria ũrĩa president abangĩte Mount Kenya ĩtunyũkithio gĩtĩ kĩa IR, na atĩ president nĩ erĩte andũ ake matigathure mũndũ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, na akoiga president mũbango ũyũ wa gũikia Mount Kenya ngĩrĩrĩba-inĩ mũbango ũcio ndũgũkinyanĩra. Gachagua nĩ aroiga atĩ hĩndĩ ĩrĩa aiguire president nĩ arabanga ũrĩa Mount Kenya ĩtekũiyũkia gĩtĩ kĩa IR, atĩ nĩ akorire president na akĩmwĩra wazi wazi maitho-inĩ, akĩmwĩra we nĩ kũhenia ũrahenia andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya na andũ aya nĩo makũnyitĩte mbaru. Maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngĩũka tũrore maũndũ tondũ me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Aya, ngacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ĩno nayo nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Haha tũrikĩrie rũgano rũrũ rwa Chief Justice Martha Koome. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria Chief Justice Martha Koome rĩu nĩehereirio arangĩri, ũndũ oro rĩngĩ nĩ ũroneka nĩ ũgũcokia ndũgamano cianakorwo ho gatagatĩ ga thirikari, rũhonge rwa thirikari rwĩtagwo rwa executive na rũhonge rũrũ rwa magoti. Koome nĩarandĩkĩte marũa ma mateta kũrĩ Minister wa Interior Kipchumba Murkomen, ũndũ ũmwe na marũa mangĩ kũrĩ Inspector General wa Borithi Douglas Kanja, na akoiga nĩ arĩkĩtie gũtunywo arangĩri na na atĩ nginya namba ya abithaa arĩa makoragwo me magoti-inĩ, namba ya abithaa arĩa makoragwo magĩtungata magoti-inĩ, namba ĩno gwacoka gũtuĩka onayo rĩu nĩ nyihĩtio na ĩkanyihio na gĩkĩro kĩnene mũno. Kome mateta-inĩ make nĩ aroigĩte atĩ maya no maũndũ ma gũthoga rũhonge rwa magoti, na akoiga nĩ abatiĩ gũkorwo agĩcokerio arangĩri, na akoiga maũndũ maya mekĩke orĩo. Akoiga rũhonge rwa magoti nĩ rũhonge rũkoragwo rũgitĩrĩtwo nĩ gatiba na rũtibatiĩ gũkorwo rũkĩoneka kana rũragagio nĩ rũhonge rwa thirikari. Na rita rĩrĩ rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ tũraigua atĩ jaji mũnene nĩ ehereirio arangĩri September mwaka mũthiru. Jaji wa igoti inene wĩtagwo Lawrence Mugambi nĩ ũkũririkana rĩrĩa atunyĩtwo arangĩri, na atunyĩtwo arangĩri o hĩndĩ ĩrĩa abithaa nene a borithi marĩ makinyie kana mekinyie kũrĩa magoti-inĩ gũkorwo magĩcokia ciũria ciĩgiĩ ũnyitani wa mĩgwate gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũgwati gũtuĩka atĩ namba ya borithi arĩa matungataga magoti-inĩ namba ĩno atĩ nĩ ĩnyihĩtio. Chief Justice mwaka mũhĩtũku nĩ arĩ na rĩtana rĩa borithi aya gũkorwo makĩongererwo tondũ hĩndĩ ĩyo norĩo Principal Magistrate, mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Makandara, Monica Kivuti, nĩ ũkũririkana nĩ atharĩkĩirwo akĩrathwo na akĩũragwo, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩkire o igoti-inĩ, igoti rĩgĩthiaga na mbere. No haha ona nĩ harĩ na mũtino mũnene tondũ Kivuti arathirwo nĩ mũborithi kwanja mũnene wa borithi Londiani wetagwo Samson Kipruto. Uyu Kipruto nake ang'ũrĩkĩtio nĩ jaji kuma mũtumia wake Bodi. Kipruto uyu nake nĩ acokire kũrathwo na akĩũragwo nĩ borithi arĩa makoragwo makĩruta wĩra wa ũrangĩri wa magoti. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩcoka gũtuĩka tarĩ igũtha inene mũno wiguĩte borithi arĩa makoragwo makĩruta wĩra wa ũrangĩri wa magoti ona namba ĩno nĩ ĩnyihĩtio. No rĩu ngathĩti ĩno ĩrauga handũ ha magoti gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũheo rũtha rwa kũruta wĩra merũgamĩtie, nĩ maroneka no marathiĩ na mbere na kũingĩrĩrwo na kĩũndũ gĩkĩ gĩa Koome gũtuĩka nĩ anyihĩirio arangĩri, no kĩũndũ kĩngĩ gĩa kwagagia magoti kana hihi kĩũndũ gĩa kũmwenderia guoya. Macio mothe maũndũ maya ma Koome magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, thukuru cia mũingĩ rĩu gũtirĩ ũndũ irahota gwĩka, na itirahota gwĩka ũndũ nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Maũndũ mothe mathukuru-inĩ marũgamĩte ceni, ona kũratuĩka atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩcokete gũtuĩka gĩthĩna kĩnene nginya kũrĩ arutwo. Thukuru ingĩ kũratuĩka gũtitũire maĩ, maĩ nĩ matinirio, na iria imwe tondũ nĩ kũrĩ thukuru ciĩ maĩ, imwe igakorwo itirĩ na maĩ tondũ gũtirĩ thitima, thitima nacio nĩ ciarengirwo. Gũthũkĩte ũru mũno atĩ nginya kũmwe arimũ anene rĩu nĩ maraga gũthiĩ thukuru nĩgetha matige kuona ciana igĩthĩnĩka. Angĩ mararega gũthiĩ thukuru nĩ kũrigwo mekwĩra ciana atĩa tondũ arutwo mathĩnĩka mũno makĩhũta na maga maĩ, marathiĩ wabici-inĩ ya mwarimũ mũnene, mwarimũ mũnene akĩrĩ na anja ya kũmahe, koguo mwarimũ mũnene akamenya ndegũthiĩ wabici-inĩ. Koguo arimũ amwe anene a mathukuru nĩ maroiga matirathiĩ wabici-inĩ. Thukuru irĩ ĩmwe kũratuĩka kana thukuru ũmwe kũratuĩka nĩ wa national kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, arimũ othe arĩa makoragwo mandĩkĩtwo na njĩra ya kandarathi, arĩa makoragwo mandĩkĩtwo nĩ bodi na aruti angĩ a wĩra arĩa matarĩ arimũ, ngathĩti ũrĩa ĩratarĩria me mũgomo-inĩ wa heho nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩhwo mĩcara kuma mwaka mũhĩtũku. Amwe makoretwo mena mathirĩ, matirĩ marĩhwo mĩcara. Aya nĩ andũ amwe mathire mweri wa Dithemba matarĩ mĩcara. Mwarimũ amerite atĩ mĩcara nĩ ĩkũrĩhwo mweri ũyũ wa Januari tondũ nĩ eciragia thirikari, na nĩguo thirikari yoigĩte atĩ mbeca nĩ igũkorwo ikĩrekererio, no nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ mbeca itirekereirio na Januari ĩthiĩte gũthira. Na tondũ ũraigua rĩu twĩ kiumia gĩa gatatũ kĩa mathomo tamu-inĩ ĩno ya mbere ĩrĩa ĩkoragwo na maũndũ maingĩ, gũtirĩ oro na teni arimũ marĩ marona akaunti-inĩ cia thukuru. Mwarimũ ũyũ aroiga atĩ ndarathiĩ thukuru nĩ kũrigwo ekwĩra aruti aya ake a wĩra atĩa, na aingĩ maratinda makĩmũgia magĩũkaga kũmwĩra ũhoro wa mathĩna marĩa menamo mũciĩ. Mũndũ ũikarĩte arutaga wĩra mweri ũgathira na mweri ũngĩ ũkahambĩrĩra na ũrorete gũthira na ndarĩ wamũkĩra mũcara, ũcio nĩ mũndũ wĩna mathĩna. Mwarimũ akarigwo ekũmera atĩa, agaikara ategũthiĩ thukuru. Mwarimũ ũngĩ nake nĩ aratarĩrio na makoretwo makĩhe ciana irio cia gũkomba, na rĩu atĩ nĩ gũkinyĩte handũ makagirio nginya irio cia ngombo. Rĩu ciana nĩ ciambĩrĩirie kũhũta. Rĩu aroiga nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ nĩ marathimĩra arutwo irio biũ, ũkahe arutwo tũirio onawe wĩ mwarimũ ũrona tũirio ciana ici itingĩhũna. Thukuru-inĩ ũyũ kũratuĩka gũtirĩ mathomo ma rũcinĩ, gũtirĩ mathomo ma hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa thitima. Marathoma mũthenya kwĩna ũtheri wa Ngai nĩgetha mahote gũthikera maũndũ ma thitima, na mũno kũratuĩka nĩgetha mahote gũthikera maĩ. Arutwo rĩu marerwo methambe o rita rĩmwe tu, maũndũ marĩa mangĩ mabataranagia maĩ, maũndũ macio makerwo marũgame oro ũguo. Mwarimũ ũngĩ nake nĩ aroiga araikara ena guoya wa mũgomo nĩ tondũ arutwo kwanja nĩ thukuru wa imwana, aroiga arutwo gũtarĩ na irio no mekore atĩ nĩ magomire na macoka meka maũndũ ma hathara. Na mwarimũ ũyũ aroiga handũ ha hathara na maũndũ marĩa mangĩcoka gũcũngĩrĩria ona mũtino, kaba heo rũtha nĩgetha njĩre anake aya ta 2000 makorwo makĩinũkĩra. Arimũ maroiga atĩ mũgarũ na ũrĩa thirikari ĩroiga gũtirĩ mbeca monete, no thirikari nĩ ĩraruta mũkana ĩkoiga arutwo matigacokorokithio mathiĩ mĩciĩ mathiĩ na mbere na mathomo. Minista wa gĩthomo wĩtagwo Julius Ogamba We nĩ aroiga ciringi birioni 19 nĩ itũmĩtwo, no arimũ makoria kaciatũmwo ciagĩrire kũ, tondũ tũtirĩ tũraciona, matirĩ marona kĩndũ. Thirikari tamu ĩno ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrekereria ciringi birioni 48. Ũguo mbeca ici minister aroiga atĩ nĩ itũmĩtwo, ciringi birioni 19, ona ti nuthu. Ciringi birioni 48 nĩ nuthu ya mbeca cia mwaka ũyũ, tondũ gũbatiĩ gũkorwo gwĩtũmwo mwaka ũyũ ũgĩũka kũinĩkĩrĩra ciringi ta birioni 96. Thĩna haha nĩ atĩ nginya mbeca cia mwaka mũthiru imwe itirĩ ciatũmwo mathukuru-inĩ, koguo mathukuru matũrĩte na mathirĩ kuma ma mwaka wĩrĩga na thaa ici ũguo mbeca itirĩ iratũmwo. Na ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ mathukuru mena, kana thirikari ĩna mathirĩ ma mathukuru ma ciringi birioni 64. Ici nĩ mbeca ciarĩ itũmwo gũkinyĩria mwaka mũthiru, itirĩ ciatũmwo, koguo hena thirĩ wa last year na hena thirĩ wa mwaka ũyũ. Mathukuru maingĩ nĩkĩo ũraigua mena mathĩna rĩu haha, thirĩ wa last year na wa mwaka ũyũ, gũgacoka gũkinya handũ gũgakorwo nĩ gũthũkire biũ. Arimũ makaria mena guoya, makoiga rĩu haha harĩa tũkinyĩte nĩ maũndũ kũrũgama ceni. Aingĩ nĩ waigua nĩ ciana marathimĩra irio. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya Daily Nation, no ririkane bengi ya KCB nĩo makoragwo marũgamĩrĩire mahenya ma ngari marĩa metagwo ma WRC Safari Rally, na noguo megũgĩkorwo magĩka mwaka ũyũ. Ngĩũka nĩ ngũkwĩra ũhoro wa kũhingũra account ya KCB Gold Savings. Ĩno nĩ account ĩrĩa ũhingũraga hĩndĩ ĩrĩa we wĩna matanya ma gũkinyanĩria. Nĩ ngũka nĩgetha gũtarĩrie ndeto ĩno. Ngathĩti ya Daily Nation, Sarah Wairimu, ũyũ nĩ mũka wa mũthũngũ wa kuma kũrĩa mwena wa Netherlands ũrĩa wacokire kũragwo, rĩu nĩ anyitwo na ahota gũkorwo agĩkinyio igoti-inĩ rũrũ rwakĩa gũkorwo agĩcokia thitango cia kũraga Top Cohen. Wairimu ararutĩtwo gwake na aracoka gũtwarwo kũrĩa borithi ya Kilimani. Borithi makoiga rĩu kwĩna ũira mwerũ, atĩ ũyũ nĩ ũira ũrĩa ũronania mũragani ti ũngĩ nĩ Wairimu, na nĩ abatiĩ gũkorwo agĩcokia thitango cia kũraga Top. Top oragirwo mwaka wa 2019, na Wairimu nĩ ehereirio thitango nĩ Noldin Haji hĩndĩ ĩyo Noldin Haji yarĩ DPP, no acirithania makoiga rĩu kwĩna ũira mwerũ, ũira mũithĩranu wa kuonania ũyũ nĩ abatiĩ gũkorwo agĩcokia thitango cia njũragano. Nao acirithania, prosecutors, makoiga ona matiiganĩrĩire nĩ ũndũ wa Wairimu gũkorwo nĩ ehereirio thitango. Ĩkĩnginyia hau, macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. We, we, ithe.